Ikinya rĩa mbere rĩa thirikari cioothe kunyihanyihia mitino barabara-inĩ nĩ gũteanĩria marũa ma cukuru ciothe cia uthomithania wa utereba nginyagia ciandĩkithio weru. Mitaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka harĩ gũthũrima cukuru ici ĩgĩtanywo kũrutwo kahinda-inĩ ga thikũ 7 ciũkĩte. We basically deregister all of them and re-register them afresh so that we know who actually is qualified to run a driving school, because we are giving driving licenses to murderers. Ona mitaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka harĩ kũheana marũa ma utwarithia wa ngari gĩtanywo kũgathĩkwo weru ho atĩ arĩa mareheagwo marũa macio no nginyagia magathũrimwo nĩ makinyanĩirie kĩha kiriu. Na rĩrĩ thirikari ĩranĩire kwambĩrĩria kũheana marũa ma gũtwarithia ngari ma kiriu. Marũa macio rĩu marĩkoragwo na ũhoro wothe wĩgiĩ ndereba nginyagia maita marĩa ndereba ũcio anauna watho. Ndereba ũrĩa wakĩruka harĩ kuna watho agĩtanywo gũtunyũkithio marũa gĩa biũ. And at this point we shall be able to vet the drivers, in particular the ones using our public, driving the public vehicles. And this new driving license, we will be able to profile the various histories of various drivers. Hakuhĩ Akenya 150 nĩo makuĩte mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba igĩmakuĩrĩire barabara ya Nakuru gũthiĩ Salga. Barabara-inĩ no thirikari ĩkĩanĩrĩra kuongererwo kwa bump nĩ kwambĩrĩirie o hamwe na kwararamio gwa barabara ĩyo gatĩna ga kilomita 10. We are putting standard bumps to make sure that the vehicles are slowed down. The major highways, like say the Thika, Nairobi superhighway, we are putting the bridges which are missing. Also because the trucks are causing a lot of these accidents. Ona rũhonge rwa borithi rũkĩrutirwo mũkana rĩrĩ maabitha borithi makoretwo magĩcukĩrwo ngukumio. Na ona gũtuĩka matereba nĩo moroteirwo mĩingĩ ya mitino ĩno, matiangi ningĩ nĩarutĩire ahũthĩri a ngari cia ũkui wa mũingĩ na cia andũ kĩũmbe ona kũnyita itemi harĩ kuhukia mitino. The public is asking, where is the Minister for Transport? Where is the Minister for Interior? Which country have you ever seen on earth where a minister is on the road stopping vehicles? We all have to do our work. Ona utwarithia wa ngari mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ũgũthũrimwo weru. Ngiribotera Inoro TV rĩtũra kwa macharia wa Cukuru.